Nio ũritũ ũrĩa wĩkuo wa mũtũrĩre, mũciari nĩ arabatara gũthiĩ kũmatha na maũndũ ta macio. Mũciari rĩu araikarania atĩa na mwana kwa ihinda rĩrĩ e kũrĩa mũciĩ? Na ũcoke ũtwĩre ũrĩa mũciari wĩna mwana wĩna wathe nake araikarania na mwana wake kũrĩa mũciĩ. Thank you. Reke njuge atĩrĩrĩ, ihinda rĩa rĩaneneha mũno rĩa rũtha rĩ, aciari nĩ makoragwo makĩigua mena guoya wa mũthemba, tondũ we no nginya agĩũkĩre athiĩ wĩra, ena ciana egũtiga nyũmba. Na tũkĩaria kũringana na ũrĩa kũhanĩte matukũ-inĩ maya, na nĩ nguga hiyo nawe nĩ wonete maũndũ rĩ thĩinĩ wa mĩikarĩre ya mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, nĩ gũkoretwo na maũndũ matarĩ mega. Ũkaigua rĩmwe ciana nĩ irathĩnio nĩ andũ, ingĩ igakinya ona kũragwo, ta rĩu twana kana kararutirwo maitho. Angĩ ũkaigua ona nĩ maranyitwo, okorwo nĩ twana nĩ tũranyitwo tũkahũthĩrwo na njĩra njũru. No mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩ agĩe kũgĩa na mũbango wa mwana wake, atĩ ona ũkĩmũtigaga mũciĩ rĩ, nĩ atĩa wamũtiga eke. Na nĩho haha tugaga atĩrĩrĩ, tiga gũtiga mwana.